Riu the entire Royal Media Fraternity, both from TV na radio stations ciothe cia Royal Media nĩ matigĩtwo na kĩeha kĩnene thutha wa ndeto iria irakorirwo ikiumbũka a few days ago. Ndeto iria gĩtigĩte staff na media personalities kuma Royal Media maihũirwo nĩ kĩeha as they bid farewell to one of them ũrĩa ũrĩkĩtie ku announce his exit from Royal Media. Na nĩ mũmemerekia ũrarĩ ngumo mũno Moso on TV na ona nginya on radio. Akenya nĩ marakĩmwendete mũno na onao nĩ matigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno mategwĩtĩkia atĩ it's now time to say goodbye to their beloved media personality from Royal Media Services. Na ona nginya fellow personalities a Wanjikũ wa Gĩtonga nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno onao gũkorwo makiugĩra kwaheri one of their best colleagues and fellow media personality and also a friend too, whom they have been working together with kũrĩa kwa Royal Media na ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra kuo for more than 13 years, but now says it's time to say goodbye. Na arakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria where he shared the sad news iria irakĩamũkĩrirwo na kĩeha kĩnene mũno nĩ Akenya. Na Willis Raburu nĩ akĩoĩkaine mũno na the famous show ya 10/10 na oho no arakĩrehaga tabarĩra itiganĩte kũrĩa gwa Citizen TV and even on radio too. Na Willis Raburu taking to his social media pages arakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri itiganĩte akiuga it's time for a pause, a moment to reflect on the past and envision the future. With immense gratitude, I bid farewell to Royal Media Services, my home for 13 remarkable years. Thank you for the platform to break barriers, inspire change, and connect with all of you. Onward to new adventures. #farewell, #undefined. Willis Laburu announce his exit from Royal Media na gũkorwo agĩkiumbũra atĩ he is now leaving the station. Na thutha ũcio fellow media personalities kuma ceceni citiganĩte ona nginya mafans ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno bidding him farewell. Ona nginya our own Kikuyu celebrities onao makiugĩra Willis Raburu kwaheri matongoretio nĩ Ann Lawrence akiuga it is time bro, keep shining, transition it is. Onake actor Karanja wa Mĩciĩ Ndogo akiuga the Lord guide you into your next endeavor. MC Jimmy Kajim best wishes bro. Ona nginya Sheila Sheldon akiuga all the best. Wanjikũ wa Gĩtonga onake wa kũrĩa Inoro FM akiugĩra kwaheri her colleague akiuga you have been amazing, you are the best energy to meet with in the RMS corridors every second of the day. Wishing you nothing but the very best Willis. Thanks for the times you have passed by. When I am doing the Inoro FM Keshas after your 10/10, I will for sure miss those. All the best, you will be missed. Arĩ amwe marakorirwo makĩyumĩria gũkorwo makiugĩra kwaheri Willis Raburu after he shared his message at he is quitting kana he is leaving Citizen TV na Royal Media. Now we wish him all the best. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.